KAIGWA na kiuma. Yes. K&K. Yes. Ni aria metagwo anake mona mbere. Mataikaraga thuri ki. Haraihu. Yes. KAIGWA ri. Koneka mundu ka wiring. Yes. Na mathi haria thuri handu hai no tanari. Maragitungata. No makiri young man. Yes. Maragitungata ndu no ungiikara thuri akuena no ikaraga wega. Yes. No riroro na njira horeru. Yes. Mauna ciandari. Kurakiuga ndathimie giki atia. Kigiuke. Muchemo rakirutwo. Yes. Marakianjia gutungata pole pole. Naguo ne ona ni mwamba mukerwo nyamu eno etwarwo ki? Etwarwo kahora. And a good part of the population never heeds to that warning. Warning ya mugema. Wana ignore asema kwani tumekunywa miaka ngapi? KAIGWA na kiuma ri mathiete na mbere na cerehe ri KAIGWA rakinya kuihuririrwo ni roho. Tiroho. It evoked memories and not memories of very long ago. KAIGWA thuri mamuri atiri mwana keneki wa bage charekia ni ithori. Karakundire nginya karaitare ithori. Nagiwa mwanake moyo ko muretie kindu emotional akwira ati ya bai mathiga very emotional. He is deep in thought, wallowing in a miasma of an outburst of emotion. The more they inquired, the more he got emotional. The more he became an emotional wreck. Kaya tetu na ligoku. Ai na staccato. Yo KAIGWA. Ai masiana yo. Yo makauga ati. Ngiamura kakiono keu kimume. Kiono ikoretwo kimuthumbura. Arakiorio kiuma tondu akiri wakine. Niki kiuru. Kiuma ara consort. Kore KAIGWA. Marene de mere. Marania. Nati mere. Marania. Kiuma ri. Okay. I know you can publish. It is not off the record. It is declassified. You can let it out to the general public. Ono mro na hena do dio yuru mro. Ya doe. Ni arekwa okariseni. Kariseni kieni. Rio kula le mro ni na ikara na ugete go disumia ire. Aso ke na duko akana. He modu ase mani na murgogo. Primara no ke ya le oro. Ye tite mo haka wala duri ne ke ai. Ne hara kacha. Mara kuero. Ja no kyo kirore chota kiu. Hege to oro. Akwe mundu we hare mahututi. Asa kire kite ri KAIGWA ira muno ri. Mo ikimako to mena ke warugo kurugo kanisen. Oh ne da to cia hiki. Eto Emily. Emily maundu marekite blatho uyu wako wari. Ona nita KAIGWA nginya taigirira. Mwakirira inyue. Mugoke nyitanira murire. Asa kwe maundu emotional. Mwangi akwira gutoko mwingata inyo. Keke de compose. Sari andu nake. Moyo tuzinekire bla blow yakwa uru muno. Ende musema ni ora accelerate. No musema has a way of becoming a catalyst. Ya emotion. Ile tio tu era neki arage kire. Blow yo kaile tu eso mi makwento menado kuna ko MWAKA na kindu. Magrai ke MWAKA na ndu February. Moya ni Valentine.
Leo blore. Ya vieta sai okay mutu yake. Kumbe mutu yake ni acenjirie mbao. Na ũgĩthia ũguo kaĩ thĩna wĩha. Rĩu thĩna nĩ maũndũ marĩa kaigwa kaigĩrĩire kũndũ kũrĩa. O mũtu yake akoragwo kariceni. Yes. Arorio nĩ kĩaigĩrĩire. Blow wakwa kaigwa tondũ nĩ blow ta gũcianĩrwo. Imagine athi kũndũ kũu. Ahũrĩrio mbara mũhiki ũcio arabanga rĩu ũrĩa maroyanire. Abange batuni ya kũgandia ũ. Rĩu kaigwa nĩ kagandie. Kahũrĩtwo ya mwĩrĩ. Na ũndũ ũcio ndũrĩ ũramuma arakinya ũguo ũkamũrumo. Karahũrithio nĩ mwendwa wake. Tondũ rĩu nĩ ahũna kĩ? Mbia. Ndakĩũhita wendo ũyũ. Rĩu na kĩrĩa kĩona mona kaigwa gakĩrĩra gĩthemba kĩu rĩ. Ti andũ aingĩ athuri magĩka kĩũndũ kĩrĩa ekire. Ti andũ aingĩ ũi. Tondũ nĩ kĩakĩte. Kaigwa ũyũ rĩ. Mũhiki ũcio to Emiri mena nyina rĩ. Magĩikaria kaigwa thĩ. Nĩ ta mandĩkĩte handũ mathĩna ma mũciĩ ũrĩkũ. Mũciĩ ũcio. Kaigwa karũgame na mũciĩ ũcio. Brother ya Emiri ũcio rĩ. Kaigwa magakĩmũgũrĩra nduthi. Mũhiki acoke akahũrithie. Rĩu ũrahũrĩrwo kũndũ wendo waku ũrĩ na nduthi yaku ndũngĩakũrĩra nawe athuri thai. Nĩ mũkũhorera tondũ hinya wa arũme ũragĩra. Athotio nĩ ũkũrekwo. Ũcio nĩ wora na ihenya. Ũgũrĩire mũndũ kĩndũ kĩraruruma rĩ. Gĩtega uchumi no nginya ũracenjia na indo cia kũruruma. Rĩu kaigwa gakĩgũrwo kareragwo gathie na mũirĩtu wa single mother. Ũguo ti kwĩrwo ũũ. Na kero gagĩkonwo kũu rĩngĩ nĩ gakayo kĩrĩa macokio ma mbara rĩu. Akahũrwo mbara part 2. Akahũrwo remix. Mũnjĩre athuri kana ũndũ ũcio ara inyuĩ tondũ mũrĩ athũkũmi. Na nĩ kaigwa gaka wiring wa raini ũguo ĩmwe karĩhagwo 30. Kaigĩrĩire nduthi kũrĩa. Acoke kahũrithio. Ko kenyewe kena nduthi ĩmwe. Acoke andũ ake gũrĩre kaigĩrĩre kũrĩa wendo-rĩ. Gacoke gatũndio. Mũnjĩre kana gũthiĩ ũkorwo kũu nĩ haki. Hau he kĩhoto. He kĩhoto. Niĩ tũretha ndegwa njirũ. Kana wakiri ya Harrison ya MWAKA na wakirumba. Tondũ ũcio ndũngĩrũgamĩra. Ngarĩra. Nĩmeterere Samido agathurwo. Araugire rwĩmbo-inĩ angĩgatuĩka mũmbunge. Nĩagatwara watho. Andũ arĩa Matogia ndondi cia wendo. Mũhiki ũcio tondũ kaneno maraganire nĩ rĩmbuci nĩ nyaururu. Nĩathimagĩra andũ nyama. Rĩu rĩ ndakĩonio steak na mũndũ wa waya rĩ. Rĩu mwana kaigwa gakĩrĩra principal kahetu nafasi. Keicũrũre athuri. Ũndũ ũcio ti mwega. Kaigwa gakoria atĩrĩrĩ. Kaigwa. Nĩtwakĩheo ũhoro nĩ waki nĩguo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgũbatara ũkume. Mwata mũini wa rwĩmbo hinya wa arũme ũragĩra kĩ? Kũingĩ. Na ũrĩo mwanake mũnini wĩ barabara ya hiki nĩ ingĩkinya gũkũ. Rumuna mwana mwawendo wakwa thura ruma yakwa. Ndonya gĩatho gĩanya gĩatwarire ũgũrũ nĩ ciarũwe tũkĩũhoera.
Wetanĩire kinya na igũrũ. Wanagia kuoya gatũrũme gothi ngũkarĩa ndaĩcirie. Nduthi rĩu nĩ ũkũrekereria. Marũa yandĩkĩtwo ũũ. Ndingĩona andĩkire. Hau nĩho wambire ũkĩhĩtia mwanake. Nĩgũcururio nĩ wendo. Yo makĩomereria kaigwa. Wakinya akamwĩra atĩ, bro nawe wĩ hinya. Gĩkĩ kĩu nĩndĩracokire kũmenya. Ithe nĩ wĩ ndũrũhũ. Kaigwa is an emotional wreck. He is Inconsolable. Huyu wake mwile kudage Orera. Ni atu ikutoke. Kudala wa sinari. Ira sinari. Na geleja ngajenge. Ene yake ira masidi ya goro. No, he had a very serious prospect. Nede data yakwa ndonga egwĩtaga mũcemanio kũrĩa gwĩtagwo vipingo ũka kũrĩa ndĩ aria na Regina nĩ egũkuoera gatege ũkore vipingo. No, it gets there. It's good and it is good. Ningĩ nĩ ithua hũthũ rĩu ĩyo na kĩmĩaka away from the opulence. Nĩma. Yes. Ena vote thiri thaa ikũmi na ĩmwe. Ndio. Rĩu rĩ. There is a silent avari of measure. Kwĩ rũhonge rwĩtagwo Kenya avari. Ndikana rũrĩ okuo. Kenya avari Kenya avari rĩ nĩ rũhonge rũrĩa rũthũrimaga rĩrĩ weights and measures. Ratiri. Ratiri is now too wrong. Rĩu wauga kwa ratiri rĩ, we will get it. Rĩu nĩ kwĩ ratiri rũgongo thaa ici ya mũikarĩre wa gĩcagi we a presumed city dweller. Mũno city dweller nĩ waingĩ. City residents are few rĩu ta Joe. Acio nĩ city residents. Yes. Ithuĩ twĩ dwellers. City D rĩ. Tũrĩ a kũimbĩrĩria economy na population. It's called what? Mũgĩkũyũ wekĩrĩtwo wakona wathiũrũrũkaga kĩ? The Nairobi Metropolitan. Yes, the Metropolitan. Yo tũrĩ a kũimbĩrĩria the economy of the metropolis. Look at the city dwellers who run the metropolis. No city dweller arĩa me rũgongo rĩ. There is a virtual ratiri ya gũthima your stay. Because ordinarily by now your stay should be over. You should be back to your workplaces or your dwelling place. Kũrĩa ũgĩikaragĩra. Kwĩ ngũrani ya kũrĩa ũikaraga na ũikaragĩra. Na harĩa rĩu gĩkĩro kĩngĩ kĩa kũrĩa akoragwo. Yes. Na mũciĩ gwake. Yes. Kwanza kũrĩa akoragwo is rather low. Na kũrĩa akoragĩrwo is even lower. Akoragĩrwo no mwaka erũmĩrĩrwo na nakũu. Akoragĩrwo nakũu vote. You cannot exactly pin. You can't. People will say they have run into you, and then they compare notes. Then they decide you must be from around there. Yeah, masiwa nakũu. Nĩonekaga Gĩthũrai. Rĩu andũ aya makoragĩrwo rĩ na maikaragĩra rĩ nĩ mararorwo mũno rũgongo korwo ndũrĩ ũracokereria gũkũ gĩcuka. Ũrĩa ũgĩkoragĩrwo. Na nĩ ũkwarĩrĩrio
Tondũ ndũgĩcokete kũrĩa ũkoragĩrwo rĩu nĩ ũgũkĩarĩrĩrio. And then andũ arĩa magĩkwaragĩrĩria is mostly the female gender. Yes. Atatagua mamiguo. And the nosy neighbors. Yes. Thuri matirĩ rũu mũno. Aca. Athuri no metagĩra ciume na kĩ? Ciume nene. Rĩu andũ mauga kũrĩa ti mũriũ wa Njambi. Nĩwe ĩna nĩ ta ikara. Rĩrĩ mũhĩndĩ ndahingũra tariki ĩmwe. Na kaĩ ndahana ta gũthi narua atĩrĩrĩ nĩ ũkũmuona na kĩgera kĩa macani o thabarĩ acio atatũ. Kĩgera kĩa macani ũcio nĩ agĩcoketie rũĩ mũkaro. Mũndũ anatua macani thabarĩ ithatũ gũkũ na ti kwao reke tuge atĩrĩrĩ no reke ndigakĩarie mũno wacha nipitishe watandanda sana. No, they will talk about you. Yes. If you are a lady, they will question the legitimacy of the stability of your marriage. Atĩrĩrĩ na no gũkĩũria to mũndũ nĩ akĩũragia mũthoni ndahikire. Nĩ njiguaga nĩ ahikĩire mũikamba na makoragwo kamuru. Ndigwĩte gũthiĩ mũrĩmo kwa mũthuri wake wiki ya kau gũkũ ya gatatũ. Ĩni nĩ aikara kamatiganire. Atĩrĩrĩ ũrauga nĩ aikara na ararĩga kĩra kũgũrĩra ciana nguo. Inyuĩ nĩ ũhoro mũtoĩ andĩkĩte nginya iria kwa Eredad. Reke ciume nene. And there are some very bold ones who will confront you. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ chills. Yes. No, they will ask you. Saffron. Yo no kĩrĩma. Ndakiuga tondũ rĩo haha tũhakanĩtio na rũgiri. Gĩkũgeithie. Ndiĩ na ũru. Ũrĩ kũrĩa sunflag. Yo kuo no gũikĩria kĩroho. Nĩ waikĩria. No nĩanyitithania thigũkũ na rũtha. Wĩ gũkũ mweri. Nĩ ũtarĩirwo matukũ. Ithuĩ tũheagwo rũtha rũraihu tondũ ndiathire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ mũkwandĩki nĩ agĩtanaha. She already has a scoop. Ya gũthiĩ kũheana nĩ ũrabuti. He becomes a George Kimani. Mwandĩko ũmwe wa camba ya mĩgũnda rĩu nĩ atigithĩtio wĩra na agakomera gĩcagi. Ihinda rĩrĩ arĩ o kwa nyina atarĩ mbere kana thutha. No, they will ask. Wanjĩrire nĩ mathabu ũtaraga kuo. Goro ti mathabu pasi. Arako ndũgwĩtagwo sales. Sales nĩ gwakĩ? Ithuĩ rĩu twendagia rĩu kĩrĩa kambuni ĩrendia tũgathiĩ gũtũgĩthiũrũrũka tũkĩendagĩria andũ. Na no magũkĩendia kĩndũ wĩ gũkũ? Tũkorwo tũrĩ aingĩ. Okay. Nĩ mwakĩingĩha. They can even clearly tell. They know how you were spending. Nĩ tigiti wa mbathi ararĩire. Ndarĩ mambathi. Na tondũ kothi ĩ moko-rĩ, na akĩruta wĩra wa kũrorera mũbĩ ya ng'ombe. Ũrĩa nĩ mũini ũrĩ o gũkũ. Nyĩmbo ciake itirarĩa. Ndakiuga ũndũ.
Na ndĩrona your kin will do an audit. Mamenya nginya kĩrĩa okiona kĩo gĩ-shopping you seems depleted. Thaa ici nĩ gĩthiru. Thaa ici ũrakinyĩra they are scarce and meager resources. And they will make that glaring. Yes. And nĩmegũcenjia meal hours. Ũgĩkĩrithia mũciĩ thaa mũgwanja ũkerwo hĩndĩ kũrĩirwo. Ai, mũkĩrĩire mwaninĩra. No ũkĩandĩkĩte akũtarage thani. Red flag. Red flag. You're supposed to use all means possible to exit. Ceremoniously or unceremoniously. Kwandĩkĩte wa kũrugia. There is the virtual scale. Ya gũthima your stay. Yes. Thukuru ciana hingũrwo rĩ. Your stay should be over ordinarily. Yes. Because even the return of normalcy in businesses is from date is third there. Yes. Rĩu wĩrwo gotha ici rĩ. Unless ũkĩigĩtwo kũu nĩ resource yaku. Na andũ acio nĩ makĩũĩkaine. Yes. They don't have to ask. Yes. They can see for themselves. Yes. No ĩkorwo we ũthiaga ũthongathongerwo handũ ũngĩrekia rĩ. Nĩ ũgũthethũkĩrwo. Ũrĩa ti mũcoki wa Nairobi. Andũ a Nairobi me gũkũ hĩndĩ macokire. Tene nĩ ũrĩ wona ekĩrĩte nyamĩkwa cia kũharũrũkia thumu. Ũcio nĩ mũnyue karamu. No, they know. So now you start playing kucheza chini. Wako amagira hau muciĩ. Itũra rĩtikamenye hena ikereka kidogo. Na gũtiriagwo mũndũ nũcĩ. Yes. No kaĩ Ngoni ndĩramuona gũkũ ĩ. Na kaĩ ndigũkũmenyete wahana andũ a gũkũ ĩ. Waja mangĩona ũkĩũa mwanga. Ũikaire benji ya kahũa. Mamanya, there is something humbling. You. Really emanating. Gũkũ nĩrathiĩ kahiũhia itugĩ. Yes. Chungwa. Karibu achome. Karibu achome. And a lot of water has gone under the bridge. Rĩrĩa twĩregaine haha rĩ. Kabogo ndarĩ gaturua. Rĩrĩa twĩregaine haha Kabogo ndanominĩtĩtwo gũtuĩka waziri. Yes. Na mũtahi wa Kagwe. Mũtahi wa corona. Na former governor Lee Kenya Njui. Yes. Na ngĩririkana kaũndũ kau kahapeni twarĩ onawe haha. Yes. And we predicted there. Exactly. The government should pay us consultation. No, State House nĩ ĩbatiĩ tũikie kanyamũ. Yes. Andũ acio marĩ atatũ o ũguo. Yes. Na former governor Nderitu wa Mũrĩithi. Exactly. We predicted. Here. Yes. Ati andũ acio no makaingĩra thirikari. Yes. Of course, politics has been shifting here and there. Mũgathe nĩ ambia araringithia Kasongo. Mũgathe nake nĩ etagĩrĩre tũgũndũ tũmwe tũkarĩanga na tugatana tuoerera. Ambire kũrũgamia kau. No ira gaza kayo tũgĩtigana na. Ambire kĩrũgamia. Ringe nĩ namenyina nĩ atuĩtwo Kasongo. Nĩ araringithirie Kasongo. Kasongo yoyo mũpari na ngai. Bona mewo. Rĩu akĩmenya mwaka ũyũ nĩ agwetherwo kangĩ. Nĩ agwetherwo kangĩ. Tondũ kau nĩ aragacanũkire. Yes. Nake Wailia. Gavana wa mbere mũndũ mũirũ wa kuma kũrĩa Murang'a. Nĩ arĩga kũheo kawĩra. Yes. Ahirwo ciamani wake no procurement. Ina kawĩra kau nĩ karamwarahũrire. Na aragia mũno. Rĩu nĩ arekĩirwo chavi. Nĩ arongererwo maguta. Nĩ wĩra ma Ngai.
Ye muhewira. Mwangi. Niji modo aido. Ye thirikari ne. Yes. Na ndiyo neke mara yana ithe agacagua. See, political appointees, Yes. you have to show your worth. Yes. Yeah. You have to live up. Wewe president worship leader. No mwakororerĩa mũtungatĩri. Kana bothi kabu. Yes. No mwakauya ateule. Ate kusanyika. Mbeleza. Uinainia mũgambo. Orikeria ndo mũtungatĩri ayoka. Ngoro ciake. And I think that is what the Chungwa was doing. Though he overdid. Ndikĩrĩ mũndũ nĩ athiaga ũguo ka overdo. Ũgakĩra mĩhaka. Yes. You know, Iria has his own way. And his style is his style. Iria na Waitito nĩ marekanishka. Daugo. Ashagwa. Naka uteme guku. Melo. Mangai. Orosio waitu gati. Tapeleka bari. Otware kuria wa munyoro. Na mangai. Ohera mufuto dhadi flo. Taheze. Mena wa nyutu. Weskua unawekwa lama. Huko nikipiga siasa. Anaka uteme guku. Nane nie dauga. Tokwa na nake. Dira mwitigera. Yule hivyo mau. Yedona mau urari geka. Katengeri yo karen. Mau matirige kagera buge. Wale toko gatonga. Ndie dagwa. Yedake kangoro. Bueno, mala chigan. Mamo gani. La preco sending. Tetemeka. Na daktari akiangalia. Anasema huyu mtu si mgonjwa, mshtuka. MWAKA. Mwaka kuringana ũrĩa gwaikara thikũ icio ithathatũ. Siasa itakuwa na bio. No, itakuwa na bio. Itakuwa na bio. Itakuwa na bio. Daugo kachagwa. Mwangi wa Iria has a specific way of doing his pressers. Background go kora omutaba. Achuza ando hena scene. Yala escape ya. Let's wait and see. Aya. Ndio hiyo. Absolutely. Nini dauga. Akauteme wa munyoro. Eva ya
It's a beautiful place. Probably around 80 kilometers from Mombasa. Ugerete ya Dongo Kundu. Oh, yes. Now, the ferry can the Dongo Kundu bypass, and I got to use it today. Kubio no, it's a scenic. No, Dongo Kundu bypass. Yes, it's a beautiful drive. Mono, I tell you. Don't you quite idea that the Mauduma ferry? The med or not? Okay, don't mind them. Yes. No, it is a beautiful place. Kesite Mpungute. Oh yes. Very friendly staff. How? Oh yes. Hapo ni wima. Ndio. Na vote dha kenda. Sasa unajua kule namba kusalimia sana. Umesalameka. Oh yes. Reure. Sabia. Zambia. Iwa kufaraki yate rori mundu ni ameikagia Zambia. Ndo mara kigwa mau atira ameikiria Zambia kombe gutha free. It is never recommended, especially for a trucker with a load. Free wheeling. Free wheeling is never recommended. No, for any vehicle. Yes. Leo Zambia re. Kwe muthigari urarugamiria ndake kirego. Yes. Apparently re. Base commander nyita nduri. Ndwa kamatara. Aso kama negera mufurithi ryo kumatwara se? Okule kumatwara thero. Thero. Igatha makire kiario akamenya o mundu uma atari atia. O mundu arauma atia. Yes. Kiario wa Zambia ri. Kwanyi tondu ari koburuku. Mau hakanya muri. Ende ababura bathigoku. Yes. Arakiro belega wao nini? Ndani. Wega watu wapi? Wazeli. Kari piga breakdown. Maraki hurwo Kenya. No yare aruko buro idere. Akondo wakorana nao ri. Wa uhakanya muka ukahe a fuse. Tota murati nani mugashina a fuse. Kaba. Toga. Ado break down now mati da ko ya ka gari ya ku yuma service. Nyororo ha. Omanya ishora ne goinya. Do tarido kendo kingi. Goinya. Gukururerio gari gutheri. Icio ni cia do break down na base. Mozambia yori. Ana yo anduri. Agaikareti ya fungo so ne magaikaragio ri. You know police station day karago. Nyamwako mathikiririe. Ogu atari hari report office no nginya hakoro mundu all the time. Yeni. Bo for that is. Na muthigari urati ndaki athe ni nani akonagera logo kwa sel? Nani huyo? Wewe ulebi yako ikisha asubuhi nitakukanyaga. Na ruhiru wa borithi ri ruhoragia njohi ya mathaa manana. Rumwe tu. Unamuga tuko na rais setu. Unatuambia nini wewe? Kwani wewe ndio Kendeki? Unakuja kutuambia hapa nini na tumekula pesa yetu? Unaniangalia hivyo sababu una pulando. Musala yako inaweza nunua pulando. Mimi na KAIGWA. Mimi na kwa Aduri dhai. Agava kanyihio volume. Ai muthuri. Kwanza unanipigia nini? Wewe hasa ni kama kijana yangu. Akamba kaoro mute. Kana akasia GUCOKA. Ona kiere sa mimi ko ina na wa. Akacokio ru flat. Akacokio the na ka volume. Akacokio ru ki ya jogu yake. Wacira. Mena wa muturi. Aini akuyokereria. Nya muhindo. Mosifi. Ni muhindo. Zambia yori. Aikareti afungu ari. No arakemba. Yake bari. Aratuike excited. No urefine gu ni ureka acquired generosity syndrome. Ni ureka udogotana. Yes. Na kwagira. Araigira. Yes. Wale babungwa walisegiwa kwale wako wapi? Mwangapi? Tulikuwa 7. Wako wapi? Nataka wale kublu. Najua nimekumbuka nimelelewa kwa msingi ya Kristiano. Na tunaambiwa tuchale mpaka wale wako na sisi.
Sasa nataka tusikilizane, kujeni. Hawa bangi ruti huko. Hawa bangi muende. Nataka algoblu. Nataka tukubaliane tuweke mkataba. Mkataba ile tutaweka. Niwaachilia nyinyi leo ni 31st. Niwaachilie muende murukishe mwaka. Alafu kesho saa 2 mlivote. Mkiulizwa nani amewaachilia nyinyi mseme GOH. Aduwe alko bro. Mkiulizwa nani Sergeant GOH. Mkubwa uko serious. Ala. Wani mnaongea na nani? Unaona geraoni? Na ile ole higuleta murango. Nimeona serikali si haki watu wanarugisia mwaka wakilibua maparuti. Yenye mnalibua huko njaa. Patigerogia mwaka methero. Mwende mpige maparuti yenyu. Alafu mrudi mkiwa fresh kesho. Tuwavungulie mashtaka. Na marauma. Gaigwa sabi yori. Mari 10 na eri. Yes. No mwetu nyite. Aci angi magathire mathiete. Officer, what happened to the people we had arrested? My senior, the devil took off at me. It was the devil. He told me, he brought to me the readings of the Paul and Silas. Paul and Silas of the kids of the prison they open. So they cried to me. There was one man who was crying. He was really crying. So I said, instead of an adult crying at me, I just released them. They go and celebrate the New Year with their families. And it is not my mistake, my senior. I have instructed them categorically after finishing, they come back. I had told them the sensitivity of their cases. And we had a memorandum. Look, they even signed here. They signed here. Look here, they signed. They said they're coming back. I think we can give them another day. Maybe they're still busy celebrating. Oh, no. Coach. Nasikia uliwachilia wabungwa. Best commander wanachwa. Sijui hiyo sio iliendaje. Akagati heko ligiro mira muci aramokira na ya moko. Unajua si wanachua moko ga. Ukichanganya na Maratina na County. Mpaya. Haipelekani inakuwa headquarter. Sasa hata sijui nini nilikuta. Nilikuta tu nimefungua mlango ya chela. Na hata mimi niliwasindikisha. Yake maumagaria. Niliwasindikisha best commander. Nikajaribu kufikiria nini nimefanya, nikaona niko tu sawa. Sasa leo ndio nazokutoa sela haina mtu. Nauliza naambiwa niliwapea ruhusa. Sasa nikashindwa leave out. Na wafungwa. Sasa pesa chui niko mkononi yako. Ama uniruhusu niende nikamata wengine nilete to replace. Ndio matomande ile. Ala niko misi ya kwa. Uradi Gorel. Kwani yule mama tulikuwa na sosiana shamba alikasirika sana. Nimefanya blanda hapa. Blanda bwana. Niko na mahapusu 12 nje. Ucio sira no cireirwo vigilance. No cirwo kaja. Oyo no thire police HQ. Agori wewe ulikuwa unafikiria nini ukiwafunga? Hata kusema kweli unachua shetani saa zingine anapinyanga post kwa akili ya binadamu. Paka sasa nasikiliza ile wimbo ya inasema ni wimbo huu binadamu anapoanguka. Ni wimbo leo na matumaini binadamu anapoanguka. Nasikiza gospel. Gospel nimewacha bomba. Kero uliona nafungua ukafungua. Hata si hatana ako na njia zake.
mucukania munyitire moko akimutwara othero. Unajua shetani akitaka kuanige anasugua akili yako kwanza. Sasa vile alitaka nyara akili mikono na miguu, akarudi akania abstract mafikirio. They are still at large. Mako medhaga.